Gĩũkia ngeithi mũroko mwende wa Sheneko TV hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ mũhoko wakwa atĩ nĩ watinda thayũ gagĩcoka arĩa mwatindire nao na arĩa harĩa wagĩtirwo gĩcina nyoka yaku no wakorwo ũkĩgwatĩra umithio mũthenya ũmũthĩ na ĩkorwo ndũnakorwo ũkĩgwatĩra umithio ndũkae gũkua ngoro ona mũthenya wa rũciũ no mũthenya na ĩkorwo nĩwacemania andũ makorwo makĩrakaria ngoro yaku na makorwo magĩtũma ngoro yaku ĩkorwo ĩkĩinama ngagĩkwĩra ũtuĩke wa kũmohera ndũkanatukithie kana ndũkae gũtukithia mũthenya ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na marakara nĩ amu wona watukithia na marakara wahota kũhingĩria irathimo Mũthenya ũka gũkũrathima agĩkore we kũu no kũrakara kana no marakara maihũrire thĩinĩ wa ngoro yaku. Ngai kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ũngĩ no ũmenye njĩtagwo mũriũ wa Ngũi na Kaũra na ngũrehagĩra ataramu na atarani na mũthenya ũmũthĩ ũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya mũciari na mwana. Koguo ndĩrĩ nyika mbere nda reke nyambe nyite mũgeni witũ ũgeni kwĩra atĩa Lucy. Kwega mũno. Ngatho cia mwanya mũno nĩ gũkorwo tũkĩnyitana nawe. Eh, ndũrĩ mũgeni mũno nĩ ũtũcerangagĩra na makĩria hĩndĩ ĩrĩa thukuru cihingĩtwo ona hĩndĩ ĩrĩa tũrabatara ũtari wa mũciari na mwana. Ngagũcokeria ngatho nĩ gũkorwo ũgĩkinya thĩinĩ wa Sheneko TV na Ngai kũnyita ũgeni. Ngakoya korwo ũkĩgeithia mwĩroreri. Wĩ mwega mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrakũnyita ũgeni mahinda-inĩ maya na nĩguo twaranĩrie na nĩguo tũmenye ũrĩa tũkũhota gũikarania na ciana citũ especially mahinda-inĩ maya me thigũkũ. Karibuni sana. Toguo mũroko mwenda gũkorwo na kĩũria gĩothe kana rĩkithiro yothe ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro ya kuona mwana waku twarĩ thĩinĩ wa namba itũ ya themethi 0721990311 na ningĩ gũrĩkĩra ndozi kana Gĩkũyũ TV no tũrathiĩ na mbere na gũtuga na njĩra ya mwanya mũno nĩ amu ũrakorwo ũgĩtũma rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454 na ũkorwo ũrĩ mũhotani wa ũkorwo ũkĩhotanĩra kiumia gĩkĩ mbeca baribari tũkũrehere o harĩa ũrĩ nĩ wĩra-inĩ nĩ mũciĩ nĩ kũrĩ tũma rĩtwa Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454 ũrabatara nĩ gũkorwo na ciringi ikũmi thĩinĩ wa mpesa yaku koguo wona wakorwo ũgĩtũma SMS ĩyo ĩkorwo ĩkĩrenga kana ĩgũkorwo ĩgĩtinia mbeca icio automatically na kĩrĩa ũgũbatara no gwĩkĩra pin yaku ya mpesa koguo ũrakorwo ũgĩbatara nĩ ciringi ikũmi kana makĩria ciringi ikũmi thĩinĩ wa mpesa yaku ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri nyingĩ ũtorwo ũkorwo ũkĩhoteka na ũhote gũkorwo ũrĩ mũhotani wa kiumia gĩkĩ ngwatanĩro ya mũciari na mwana tũrutie hau yambagia rĩ na ĩthiragĩra ha? Kahũra ngwatanĩro ya mũciari na mwana yanjagĩrĩria mwana aciarwo. Na ngwatanĩro ya mũciari na mwana mwana aciarwo na kana rĩrĩa mwana e mũnini nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno. Tondũ mwana ũcio akoragwo agĩtegemea kuma kwĩ mũciari wake gwĩkĩrwo maũndũ mothe. Agakĩmũciara, akamwĩkĩra maũndũ mothe, akamũhe irio, akamũthambia. Na kana kau nĩ gakoragwo ge kega mũno. Ona nĩ kana mũndũ aiguaga ona angĩenda gũtinda nako nĩ tondũ gakoragwo ge kega mũno. Na koguo ngwatanĩro ya mwana na mũciari kahinda kau nĩ ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno. Tondũ ona kanenaneneha, ũkeraga thiĩ, ũka, tũthiĩ, mũgathiĩ, ũka, gagoka, thiĩ ũrehe kĩrĩa, gakarehe. Na koguo nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno kahinda-inĩ kau. No rĩrĩa mwana ũcio aneneha, anenaneneha, mwana ũcio nĩ atuĩkaga independent. Agatiga gũkorwo nĩ ara depend nawe ta mũciari. Na mũciari kahinda-inĩ kau nĩ aiguaga ta ara lose mwana. Na gũtirĩ kĩndũ kĩ ruo ta loss ya anything. Ta rĩu ona ũngĩte thimũ ĩyo yaku no ũigue ũru mũno. Eh, mũno. Tondũ nĩwe ũramĩ control, eh? True. Koguo the moment mũciari ona ta ara lose mwana, handũ hau nĩ hakoragwo he haritũ mũno. Tondũ ũngĩciria ũhoro wa mwana na mũciari harĩa maũndũ mokaga kũhĩngĩcanĩra, mahĩngĩcanagĩra rĩrĩa mwana anjia kwĩĩkĩra maũndũ make. Watũ weta mwana ũcio okorwo nĩ egũthakaga na hau nja akona nĩ ũramũgia. Okorwo nĩ kana ta ga kairĩtu ũramenyerete gũkera ũkangũtũme nduka-inĩ gagoka na ihenya mũno tondũ no kanini. No rĩu nĩ kaneneha. Wageta ũkangũtũme nduka-inĩ kambaga gũcoka na thĩinĩ gakamba gakerora. Gakona ũrĩa kahana ti kega gakamba gagacenjia nguo icio. Koguo rĩ nĩ gekwamba gwĩka tũmaũndũ tũigana ũna nawe ta mũciari ũkarakara mũno ũkarigwo atĩrĩrĩ ũyũ githĩ to mwana ũrĩa ndĩretaga na ihenya agoka ngamũtũma agathiĩ na ihenya nĩkĩ kĩracenjia? Na koguo hau nĩho haro ya mwana na mũciari ĩkaga atĩa? Yambagĩrĩria. Yambagĩrĩria. Tondũ rĩu mwana ũyũ nĩ atiga kũ depend mũno na mũciari, nĩ atuĩka independent. And that is where thĩna wanjagĩrĩria. Yes. Na wakĩgua thĩna wakĩambĩrĩria ngakĩmenya aciari aingĩ Maroria mahinda maya thukuru ĩgacokwo rĩ? Rĩu tondũ nĩ kiumia kĩmwe, nĩ thikũ ndare, nĩ ciumia, kiumia gĩa kerĩ, no rĩu gũtiraikarĩka kũu ithako rĩrĩa nyũmba ũrĩa ĩrutanirio ũrageria gwĩtana na gũkũ nĩ gũthirwo gũtubĩrwo, nĩ gũthirwo kũ, mũciari akaigua rĩu nginya nĩ anogire meciria maita matara mwana ĩrakoragwo hau gabere. Na nĩ kũrĩ aciari maoptaga, tũkara nĩ gũtuĩka gĩkorwo kĩrĩ kĩhonia gũtwara ciana gĩcagi nĩ ũndũ wa kweheria kĩihũ gĩkĩ. Nĩ ndawa njega, by the way? Okay, aciari aingĩ nĩ monaga ĩ ndawa njega. Actually, ona aciari aingĩ makoragwo maplanĩte mbere mũno. Maga plan na ũkĩmenye thikũ icio na ciana nĩ iragĩthiĩ boarding ciĩ nini. True, by the way. Rĩu koguo mwana ũcio akoragwo aplanĩirwo nĩguo ndagoke gũtũgia rĩ, athiĩ kana ona okorwo no day scholar, nĩ agĩthiĩ thukuru no akĩhinga ũguo gwa cũcũ wao kana gwa tata wao ũrĩa mũkũrũ, gwa sister ũrĩa mũkũrũ, kana kwa uncle, or whoever. Rĩu ũkakĩmeheria na mũno tũmatwaraga gĩcagi tondũ gĩcagi nĩ gũkĩrĩ na wariĩ na koguo ona marekererio nĩ makenaga tondũ gũkĩrĩ na na mĩaramano na kĩ, no gĩtikoragwo Na gũtirĩ na gĩ na gũtikoragwo na ng'aragu. Na koguo rĩ, aciari aingĩ nĩ maoptaga gwĩka ũguo, no ndionaga ta ĩkoragwo gĩ kĩhonia tondũ kahinda kau mwana auma thukuru oka mũciĩ rĩ, nĩko kahinda karĩa we wĩ ta mũciari wagĩrĩire gũ spend na mwana waku nĩguo onawe ũmũlan ũmũmenye, ũmenye atĩrĩrĩ, thikũ ici areka maũndũ atĩa, tondũ nona kahinda kau kana kanene, by the way, ndiũĩ kana nĩũĩ kahũra mahinda maingĩ mwana spendaga na mwarimũ cukuru. True, yeah. Na rĩu kũu gwatuĩka ningĩ kahinda karĩa kanini oka mũciĩ ningĩ nĩ wamũtũmana rĩ, nĩ wamũneana rĩ, ũkamenya mwana waku rĩ. And na ningĩ ũcio rĩ, ũgakorwo nĩ ũkaga ningĩ gũkorwo wĩ thĩna tondũ ũkoraga atĩrĩrĩ, mwana na mũciari nĩ strangers, gũtirĩ mũndũ ũyũ ũrĩa ũngĩ. Mwana ndoĩ mũciari wake na mũciari ndoĩ mwana wake, na rĩu hau nĩ hokaga hakagĩa na gathĩna. Koguo kaba rĩrĩa mwana ahinga cukuru rĩ, ũkageria gũ spend time. Ona ndanauga haha kahũra atĩrĩrĩ, ona bata ti gũ spend mahinda maingĩ na mwana, ta kahinda karĩa wa spend na mwana waku, onokorwo nĩ kahinda kanini rĩ, ũka make impact thĩinĩ wa mwana ũcio. So what matters ti quantity, no kahinda karĩa wa spend na mwana ũcio rĩ, make sure nĩ wa spend quality time nake. Ĩĩ. Na no arehe impact thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Mũtũrĩre wake, tondũ ona no ũtinde na mwana ona mwaka mũgima, kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, no ndũrĩ na ũteithio ũrahe mwana ũcio, na no mũikare na mwana ũcio kahinda kanini mũno no make a difference, yeah. Na tondũ twaingĩra hau ĩ, na tũkĩingĩra hau tũkumĩte hĩndĩ ĩrĩa mwana ambia kũng'athia na rĩu akambia gũbatithio, we nĩ wagĩrĩirwo ng'athio mũno nginya akambia kwanũrwo. Tũtaramba gũcokeria hau ĩ, tareke twambe tũrore mathĩna marĩa mũciari akoragwo akĩreherera we mwene hĩndĩ ĩrĩa atũma mwana itũra rĩngĩ kana amũtũma, in quotes, gĩcagi. Gĩcagi. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ mwana ũcio mũtimenyanaga. Mwana ũcio mũtimenyanaga. Mũtikorwo na good relationship. Mũtingĩkorwo na relationship nake. Na ona kwanja ta rĩu ciana iria irarererwo taũni rĩ, ona mathiĩ gĩcagi rĩ, no ona matihotaga kũ interact wega na ciana icio angĩ, rĩngĩ ona cũcũ, rĩngĩ ona no menye thikũ ici nginya ciana nyingĩ tũcireraga itiũĩ Gĩkũyũ. Rĩu koguo ona mathiĩ na kũu rĩ, angĩ nginya ona mathiaga kũigua me isolated tondũ matirahota gwĩka atĩa, kũ associate na andũ arĩa me mena kũu. Na to ũru ona ciana gũthiĩ gũcera gwa cũcũ wao no kana kwa guka wao kana ona kwa aunt, no reke ĩtigage gũkorwo nĩ njĩra ya kũmahithia. No nyita reke onokorwo nĩ holiday ĩyo rĩ, ta rĩu ya ya holiday ĩno nĩ ta wiki ta 3 Nĩ ũguo. 3 weeks, yeah. To ũru mwana gũthiĩ gũcera wiki ta ĩmwe, but make sure nĩ wa spend time na mwana holiday ĩno. At least ũgakiugaga atĩrĩ, nĩ ndaikaire na ciana ciakwa kahinda kaigana ũna ĩ, na ngĩlearn ũyũ rĩu ekaga ũũ, ũyũ rĩu ekaga ũũ, wekaga mĩkĩre yake ya maũndũ ĩkaga ũũ, areka ũũ, nĩ ĩgũteithia mũno. Koguo rĩ, the idea nĩ atĩ ona tũkĩmatwara reke ĩtige gũkorwo tarĩ njĩra ya kũma tarĩ njĩra ya kũmahithia kana kũmate matweherere, yeah. Reke tũtonyere oho, tũingĩre oho wĩgiĩ thĩna ũrĩa aciari twĩrehagĩra rĩngĩ twarora ũhoro wĩgiĩ mũciari twĩrehagĩra rĩrĩa twatwara mwana boarding school. Nĩ mathĩna marĩkũ mangĩtũkora? Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩremwo nĩ gũkaremwo nĩ kũ reverse, matuĩke irreversible, magakorwo tũtigakorwo twĩna ũhoti wa kũhota kũmacokia muoyo, tondũ already twamoragĩire harĩa? Ti kũraga muoyo mwana, nĩ tũragire, tũngĩka kĩ, nĩ tũragire ũndũ ũcio harĩ mwana hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnini. Okay, ũndũ ũrĩa wa, okay, reke ndĩwĩte wa, okay, reke ndĩwĩte wa kĩeha nĩ atĩ cukuru nyingĩ thikũ ici boarding nĩ compulsory, ona primary schools, atĩ kuma kĩrathi kĩrĩ kuma kĩrathi fulani, wende kana ndwende, no mũhaka mwana ũcio athiĩ boarding, unless maybe hakorwo hena ĩkorwo a very special case, eh? Na koguo cukuru nyingĩ nĩ ira nĩ system nĩ ĩtĩkĩrĩtie kana ĩgekĩra ũndũ ũcio wa atĩ no mũhaka ciana ithiĩ boarding. No nĩ gũkĩrĩ irathi ingĩ itakoragwo ciĩ compulsory mwana athiĩ boarding, eh? Kana kau gagakorwo nĩ kanini mũno, mwana ũcio mũkoranwo nake kuma e mũnini mũno. Mwana ũcio athiĩ boarding school rĩ, no nĩ aingĩ, koguo gũtirĩ na mũndũ ũra take special care ya mwana ũcio. Koguo mwana ũcio anjagia kũ feel neglected kuma o tene, tondũ mũrarora nĩ inyuothe mwatũ gũkĩra, gũkĩrio mũrokĩrio inyuothe, na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩ kana kanini karabatara gũkorwo karokĩrio gegaika, gagatayaricwo gegaika. No rĩu nĩ gakinya handũ atĩ nĩko karehũrĩra nguo, nĩko kareyũkĩria, nĩko karĩmenya mũndũ, nĩko karĩmenya maũndũ mako ũrĩa marathiĩ na mbere. Hatirĩ na mũndũ wa gũtindĩrĩra, tondũ nona ciana nĩ nyingĩ thukuru, koguo mwarimũ ndangĩhota, kana ona ũrĩa ũtĩkaga care ya ciana icio ciĩ boarding, atĩ gũkaga he kana kau agagokĩrie gegaika, gagatĩkĩra care. Koguo rĩ, ciana icio most of the time iria ciathiĩ boarding ciĩ nini mũno rĩ, nĩ ikũraga ciĩna ciĩ angry. Na in my profession ta counselor, kahũra nĩ ndehagĩrwo ciana na ngaciarĩria, no most of the time ciana iria nyingĩ ndehagĩrwo ciathire boarding at a very early age. Ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Angĩ makoragwo mathiĩte boarding at class 3, class 4. Koguo ciana icio na ona nyingĩ, by the way, ciaragia na ikaiga na mũgambo mũnene atĩ maiguaga me so bitter to the extent that atĩ ona mwana wake no aige nginya mwana wake ndagathiĩ boarding nginya high school, nĩ ũndũ wa kĩrĩa athiĩrĩire through. Koguo rĩ, ngwĩciria no wega onokorwo ciana no iragĩkinya handũ igathiĩ boarding rĩ, kaĩnji gaka mara tũra mara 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 mare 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 mold rĩ, nĩ wega mũno mũciari agakorwo nĩ arerorera mwana wake, angĩkorwo nĩ possible, ona gũtuĩka nĩ gũgĩkoragwo na circumstances cigĩbocaga mwana agathiĩ boarding, yeah. Twĩma harĩ mũciari, maũndũ marĩa hihi mangĩkorwo agĩtũngana namo hĩndĩ ĩrĩa mwana arĩkia, wahota wakora mwana ũcio ũkĩmwarĩria, na tondũ wamenyete mwarimũ kuma rĩrĩa wamũtwarire arĩ mũnini, akarigagwo nĩkĩ anjĩraga niĩ mwarimũ ĩ, mwarimũ niĩ tiguo anjĩraga rĩu, nginya oka na agĩkũnyitĩra mahĩndĩ. Na reke tũcoke rĩu harĩa kamwe, tũcoke thĩna, tũcoke kamũira, tũcoke tũcokerie ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa mwana atũnganaga namo hĩndĩ ĩrĩa akorwo akĩrekio nĩ mũciari. No tamba gũkinya hau ĩ, na twamba tũcoke harĩa kĩhumo-inĩ. Mwana nĩ ambie kwĩmenya, na nĩ ambie kũmenya wega na ũru, na nĩ ambie kũmenya no njĩtwo ndege gũthiĩ, no njĩrwo no ndũmwo, kana no njĩrwo njĩke ũndũ mũbulani na ndege gwĩka, na ndũgakorwo ũndũ mũnene, tondũ no kũhũrwo na rũciũ mũtũrĩre ũgĩkorwo ũgĩthonga. Acopt haro, kaba kũhũrwo no nyambe thake, kaba kũhũrwo no nyambe thiĩ ngatubĩre, kaba rĩu ndĩmĩũmĩrĩrie, nĩ ngũmĩrĩria slippers, no nyambe nduganie kana njore ngirathi, maũndũ mau mothe. Rĩu mwana nĩambia kwĩmenya, nĩambia kũruta rĩu tũũndũ tũrĩa. Stage ĩyo ĩ, mũciari agĩrĩirwo kũhandwo atĩa mwana wake? Okay, wa mbere, stage ĩyo, angĩkorwo he stage ĩkoragwo ĩ njũru na nĩ ĩkoragwo ĩ njong'i he mũciari, nĩyo, tondũ o ũguo ũroiga, ciana nĩ ona nĩ ũkoraga aciari ingĩ arĩa makĩndilaga na maũndũ mao na haro nĩ mahũraga ciana mũno. Na niĩ ndanaigua ciana ikiuga, cikauga atĩrĩrĩ, "Ah, angĩkorwo ndathiĩ ndacera na arata akwa, ndacererwo ndainũka ona thaa 1 ĩyo rĩngĩ," tuge families nĩ igĩkoragwo na rules, wagĩrĩirwo gũkinya 6. Mwana akauga atĩrĩrĩ, "Angĩkorwo ndakinya 7, the only thing we can, ndacererwo ndathiĩ after 6, no kũhũrwo ngũhũrwo rĩ, wacha nijibambe nginya ona kĩndũ ta thaa 3, ngĩnjibambe biũ ka ngũhũrwo ndagĩka cigana." I mean, ona ndahũrwo ruo rũu kaĩ ngũigua rũigana atĩa, rũtingĩiganana na fan ĩrĩa ngũkorwo havĩte. Na mecia tokorwo ciana ingĩ ciromanĩrie nacio, ndĩrahũrirwo. True. No kwanja momanagĩrĩria mũno. Na ciana ikoragwo ci njega mũno mũno mũno, tondũ kwanja rĩrĩa moka sessions matũheaga maũndũ maingĩ mũno, maũndũ maingĩ mũno ona matangĩra aciari ao. Rĩu koguo ũkona atĩrĩrĩ, mwana ũcio ona ndaramakio nĩ kũhũrwo at that point. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, thĩna wĩ ũrĩa wĩna mũciari nĩ atĩrĩ, nĩ arona nĩ ara lose mwana ũrĩkũ? Ũyũ. Ũyũ. Na rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩ na ithuĩ aciari nĩ atĩrĩrĩ, handũ ha tũmenye ũrĩa tũkũgucia mwana ũyũ na kũrĩ ithuĩ kahinda gaka tũraigua ta tũramũ lose rĩ, twĩkaga o maũndũ ma gũtũma tũmũ lose even more. Mo, okay. Nĩ wamũhũra, nĩ wamũruma, tondũ kwanja angĩkorwo angĩkorwo he kĩndũ ciana ira struggle nacio nakĩo, especially rĩu ciana ici cianjĩtie kwĩmenya, nĩ ũndũ ngwĩciria wa loss ĩyo aciari maraigua ta marathiĩ through rĩ, aciari nĩ marumaga ciana irumi njũru mũno, njũru mũno. Na ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta ũrumĩte mwana, especially aya rĩu makinyĩte handũ ha kwĩmenya, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũhatagi esteem ya mwana mũno. Tau ta njĩra ũkĩmenya kahũra wĩrĩtwo nĩ mamu wanyu kana baba wanyu wĩ kĩrimũ kana wĩ ng'ombe, ndĩmĩkaga situation ĩyo ĩkorwo ĩ nje Ĩ njega. Ĩ njega. Actually nĩ kũmĩthũkia ĩmĩthũkagia mũno. Na koguo rĩ, ũndũ ũrĩa twagĩrĩire gwĩka rĩ, kahinda kau ciana cianjia kwĩmenya rĩ, na cianjia gwĩka maũndũ macio rĩ, na cianjia kuona to mũhaka ũnjĩre rĩ, twagĩrĩire gũthondekerera relationship itũ mũno nao na tũkama make ma understand atĩ mwana ũcio akũra nĩ maiguaga na nĩ ma understandaga. Na ndũgecirie atĩ makũrakaragia matekũmenya nĩ marakũrakaria. Ona nĩ makoragwo nginya makwĩhĩtĩire, akauga nĩ ekuona. Nĩ ndanaikaria ciana thĩ, ndanaikara na ciana thĩ ũguo, na ũkaigua mwana nĩ kwĩhĩtĩra ehĩtĩire aciari ake. Koguo nĩ makoragwo makĩmenya. So ũndũ ũrĩa wa bata na ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mwega kahinda-inĩ kau nĩ gũtuĩka mũrata na mwana waku, nĩguo ona atua gwĩka kĩũndũ kĩrakũrakaria, nĩ ũkũhota kũmwĩra atĩrĩrĩ, na weka ũndũ mũna rĩ, ndiraigua ndĩ mũkenu. Nĩ maiguaga na makamenya. Na koguo nĩ ũkuona mwana ũrĩa maranagĩria na mũciari wake rĩ, kana mwana ũrĩa mena ndũgũ na mũciari wake rĩ, nĩ maranagĩria, na ũkona mwana ũcio rĩ, onokorwo no ekũrema rĩ, ndekũrema mũno ta mwana ũrĩa arema hanini rĩ, nĩ arakemeo mũno, yeah. Okay, nĩ tũkĩingĩra ũhoro wĩgiĩ ũgwati ũrĩa mwana atũnganaga naguo. No taramba gwĩka ũguo ĩ, reke twambe tũcokie kĩũria kĩrĩ haha. Njĩtagwo Kamau na ndĩ mũciari na oho ndĩ mwarimũ. Aciari nĩ gũkinyĩte handũ magatũtigĩra ciana, na kĩũria kĩmwe kĩrĩa tũngĩmoria thaa ici tũrĩ hori no kĩmwe: angĩkorwo we nĩ ũraremwo nĩ waku ũmwe ĩ, nĩ thomithagia ciana 46, 46 ngwĩka atĩa nao? What do you expect me to do? Na twahũra mwana mũrarũrũngana mũkĩte ihenya. Angĩkorwo we nĩ ũraremwo nĩ mwana waku ũmwe ĩ, we 46 egwĩka atĩa nao? He ũndũ ũmwe ũheaga kĩeha mũno, tondũ twĩ ta aciari mahinda maingĩ tuonaga arimũ tarĩ superhuman. As in, mũciari atuaga mwarimũ ũcio ona twamũtwarĩra ciana ici ciothe rĩ, agĩrĩire amenye ũrĩa ekũhota kũma manage na amenye ũrĩa ekũhota kũ make sure o mwana e sawa. Na ũguo mwarimũ ũcio aroiga atĩrĩrĩ, ena ciana 46. Na ũndũ ũrĩa ũheaga kĩeha nĩ atĩrĩrĩ, mwarimũ ũyũ rĩ, no mũciari onake. Rĩngĩ ena twana na ona twake nĩ tũmũremete. Rĩu koguo nĩ wacoka nĩ wamũtwarĩra na watueke ũguo. Na ndĩrakwĩra thikũ ici kahũra ciana nginya itirorotwo cukuru. Gũthũkĩte mũno. Ĩĩ, matirorotwo. Ona gũkunywo ũngĩhĩtia ũkunye mwana wene, nĩ harakorwo na thĩna mũingĩ mũno. Na ngaigua kĩeha kĩnene mũno, tondũ ndĩrarigwo tũra bring up rũrĩrĩ rũhana atĩa, ciana ihana atĩa, ciana itangĩrwo nĩ wahĩtia, ciana itangĩrwo nĩ weka ũru. Koguo arimũ nĩ makoragwo na wĩra mũingĩ. Na niĩ nĩ ngoragwo ngĩtetera arimũ, ngauga atĩrĩrĩ, aciari rekei tuoe responsibility itũ, tondũ mwana ũcio nĩ waku, mwana ũcio ti wa mwarimũ. Na nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩ support mwarimũ handũ harĩa hangĩhotekeka, ũgeka ũrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩka, nĩguo ona mwarimũ ũcio akahũthahũthĩrwo nĩ wĩra, tondũ onake no mũciari. Ĩni na angĩkorwo we nĩ ũraremwo nĩ ciana ciaku holiday na ũgatuĩka nĩ ũrathiĩ gũcihithia na rĩngĩ nĩ igĩrĩ rĩ, ĩ mwarimũ ũra expect a deal atĩa na ciana icio ciothe? Yeah. O rĩngĩ ũria aciari, mahinda maya kũingĩtwo cukuru, caria mwarimũ ũcio ũthomithagia ciana ciaku, caria mwarimũ ũcio ũthomithagia mwana waku, mũtwarĩre kĩheo. That's the only way you can appreciate him. Or her. Na warĩkia gũkorwo ũgĩka ũguo, ona agĩthondeka mwana waku, mũtũrĩre wa mwana ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩagĩra, tondũ mwarimũ nĩ egũkorwo agĩ feel motivated. Njĩtagwo Mũrĩ wa Ngũi na Kahũra, twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũgĩ na Ũmenyo na nĩ thĩinĩ wa Channel Eco TV, tũkĩrĩa ngwatanĩro ya mũciari na mwana mahinda maya thukuru cihingĩtwo. Ngwatanĩro ya mũciari na mwana mahinda maya thukuru cihingĩtwo, tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthaitĩra, na ningĩ nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora na njĩra nyandandũku nĩgetha matikanakorwo marĩ thĩna thĩinĩ wa mũciĩ waku, bamĩrĩ-inĩ yake, ona thĩinĩ wa bũrũri. Ndũkae kũnyegenyera mĩtambo, nĩ tũracokereria.